maka na by the way nĩ strategy kega muno ikega muno gakohenia irimu mutumia akiona kiria waiga ona ngimuhura ruhiaga mbaga ndauga gabu orobo akija koigoka ngui na thutha nyuji nigetha athie iguru akoiga mbu ndwimbu ni aguconora tegogoka ngui akija koigoka ngui no ngiona akinya hau we mundurume tia kuguruka okay thio muthaithe matiri uru okay muthaithe mwire maitu agora ndikumorera kura nie ndige kugutha maguku gwakwa nie ndige kugutha niguo no amutumia tondu maragia mamaniriire niguo no akinya koigoka ngugeta kanyika tori na ndaguria na mucemanio wa NSD acoka wandarora ngura ni my sister aete itura rigi mari rikamenya wi ndore niguo wi ndore ya mundu no wina indo nĩarekire na hau tigo muga ate anga ate mane anga the root of all ni ungona mbeca yaku ni cia ngoma ndehera kana uthie mathiko kwene utoire wigitirite mukingo no kagitira accident uthie mathiko kwene unyitwo ni bata woni okoro haria kari kuria kianda uthie kahoboke uitwo ni maiuka Tiri kuya bani guys. Tiri kyo geta we kuya bani. Imagine ukora jara te de hobokire kara. Na ndo otigete Land Cruiser aria ere gukikana. Bizio Ndio kwa ndo makana. Aitwo ni mai. Kai mane thoni. Tondu urona maundu maria mareko ni imwana ni ciuga ati ni forex cireka no kuratuika ni gukomwo cirakomwo nacio na gucikahuthika na guku ni ihutira na niwe mundu medali entrance akoragwo na exit no exit riu atuire exit yake entrance that's against law on a supermarket you ukiona murango exit noge entrance no yugiro waingirira exit ni ukuheo mbeca exit ni haraheanirwo mbia icikare kenumirira exit entrance nyedo edire muthomu muno no ni njui guthoma ladies gents totore muga ate ngai ateithagia weteithĩtie no kora mundu akiuga mandiko ma ngai moigete ngai ateithagia ore weteithĩtie yo ni Biblia nyandike ni nyukwa te ngai akira mutumia rumerera kirimo geke yo ni coguo wandikite Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire. Muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno. Thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira. Ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko. Kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye. Na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno. Ngakwira ni tauni njega, tauni ikurite muno. Gutire kindu utangiona Kithioko, kindu o giothe ungienda. So ni ngukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera. Buroti ici cia Tayari citikaraga. Mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio buroti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha. Mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini. Mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina ma neighbor, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina mathukuru, kundu kwina indo ciothe irio rabatara. Ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka. Ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wethike na ihenya. Namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ungienda guka ofisi ci haria Thika. Ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau. O hau ni uko na building etagwo Mco Plaza building. Uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku. Bei ni 60 broti ya 50 by 100. Iyo ni cash hamwe na title.
wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50,000 balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed. Uko karibu sana na muharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa. Asanteni sana. Ndamunyitogani muthenya wa umuthi platform ino itu kana YouTube channel ino itu ino Ngai atuheire. Na by the way ndina muthuri we haha muthenya wa umuthi na oro rimwe ndaigwa kaundu kahiuka kanjira ati ngiambiriria platform ino this man of God hey tobaniririe nake Bishop Nduka na uririkane uguo ugatiriri kinya ri ukinyite ri nini ukoragwo kinyite ciande. I'm the foundation, you are the building. No anyitereire muno da makaga da ni na guoya ndariga guga ati no kuma riria wekirire ta milioni 10 guoya no athi Ngai urohe milioni 10 guoya no athi ngai gucenjagia ngari tau ndone ngi yaku yaria njai no nu nini nyendagia ngari ngore neno kete ne bia ndena cio ndai kwira ngai ake ngwire riua ria wega ria kwarira niguo itikira amen niguo to ni kuri andu marahaso ndirekire uguo ngui ciakwa irani na mutu na ndirari nyumba niguo na mutumia wa wira ri ndanjirire okay koguo ri okire rucini nyina ero neimire ndamumagaria ndacoka uriri tondu ndumuru muno wa mundurume ni gutagararwo ni mukaguo niguo njira agithi guthukuma gutigite uriri kuno kwaga hakiri ona kaba mukinyie gate-ini mukinyie gate-ini niguo yuma ngimurorera ngari mai ngimurorera uiro ngimuhingurira gate ngicoka toro mutumia wa wira ri akihura ngengere ngihingura dirisha ngimuria mama Viona niki akijira ngui iti na irio ni muhuko wakwa ri ndaina 5,000 na ngunia imwe ya muturi wa ngui ri uri mutukanie wega ri nguraga 2,500 okay ngirigwo gwikatia ngui ciakwa ni igutindira ngiukira ngiumagara uguo ndinyitanĩtie oro uguo ngithi bushire hau hakuhĩ na itu ngikora ni hindi maracuria mahu okay ngimwira tathimira ndeo yothe ya mahu mau akijira ni kesi okite ki 2,200 mahu ma 2,200 ni maingi ngimwira taciririe tuindo tungi hau cikinye 5,000 ma o hindi yo rikana gakiuka tigatumwo mahu enyina oye akirwo ni mathira Bishop Gwini kuria nderire mundu wa bushiri toya kahiu taruta mbeca icio arenda muhere athie niguo niengerea mau makwa ngikate undu ucio wahandire ta mweri mugima okay mona nima he mutumia ungi ndandikite no ni etirwo na mwathani hindi yo ri ndena ngui nyingi koguo ndaguraga kilo ta 150 cia ngingo cia nguku na maguru na mitwe ukamaikia haria nyonaga Kenchik ngamaitirira deep freezer ine yakwa iha riu mutumia ucio wa wira ri oini akanjira atiri baba siwacha nibebe shigo kidogo na miguu nikatengeneze watoto kitoya ngiwa kweli Ngai tuikaraga thĩ igĩrĩ mandakwĩra tuikaraga thĩ igĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ akagoraga steak akaigira ngui fridge na nĩ kũrĩ ũkima kuona ndathire supermarket no rĩrĩa kwarĩ supermarket ciahingirwo cietagwo atĩa kwarĩa na kĩrĩa taski icio tagwete wengi eumĩte Naikuru Nakumat nĩ kwarĩ uchumi na jirani etagwo atĩa ciumĩte Nakuru mattress
ici ciarĩ nyingĩ gũkũ mũno na ĩmwe nĩ yahĩrire harĩa Kimathi Street. Eti Tuskys kana nini? Aca ti Tuskys. Nĩ ũkũnjĩra rĩtwa rĩrĩa rĩo. Nĩ kũrĩ na Kumat. Cietagwo atĩa supermarket icio ciarĩ nyingĩ ikĩgwo rĩmwe na nĩ mĩakĩte ĩmwe haha Bruce Spring harĩa roundabout hau ĩrĩa yamomorirwo. Yarĩ ĩrĩkũ supermarket ĩyo? No wamenya? Ti Uchumi. Tiga ti Uchumi. Rĩu niĩ ndathiĩ supermarket ĩyo rĩ kũgũra mũcere. Twĩna nyina wa Erũ wako. Agĩthiĩ kuoya mũcere ũrĩa twathiĩte kũgũra rĩ. Mũthũngũ wa ritho witũ akĩũria mũndũ wa wĩra atĩrĩrĩ hau. Where can I get rice for the dogs? Akĩonio mũcere ũrĩa nyina wa Erũ anyitĩte. Na inyuĩ nĩ wa kũrĩa? Inyuĩ nĩ wa kũrĩa. No aragũra wa ngui. Akĩoya hakuhĩ wothe. Ngira nyina wa Rũcokia. Kuma hĩndĩ ĩyo. Ndĩaga mũcere ũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩtwo kĩratathi-inĩ kĩa naironi. Kĩratathi-inĩ kĩnene na wĩ marĩtwa mathaka. Ndawona. Ti kanona. Thĩinĩ tũikaraga rĩ. Ngai agĩkũmũrĩka rĩ na itu rĩa wega rĩ. Nĩguo. Mũrege thengio hingo ciothe wokĩra. Nĩ ma. To nĩ kũrĩ andũ marararĩra. Nĩ ũronire andũ harĩa girigiri kanyamũ kararehetwo TV-inĩ maikaraga ngurunga. Ndakwĩra. Ngurunga nĩ kuo mĩciĩ yao. Macina makara kũu. Na mesawa. Na mesawa. Mũndũ ũcio kĩrĩa arenda no environment ya kũrutĩra wĩra. Very true. Na nĩ kũrĩ mũndũ. Nona to atongoria itũ maratinda na mbara itarĩ na magũrũ. Na nĩ atongoria no matakinyĩte 1,000. Makanyarira andũ milioni 40. Ni milioni 50. Reke tuge 52. Yeah, we are almost 50 something million. Nona. Maranyarirwo nĩ andũ kĩ? Less than 1,000. Less than 1,000. No kũrĩ andũ arĩa less than 1,000 tũreta atongoria. Nĩ marahe andũ aya angĩ environment ya kũrutĩra wĩra. That's all we need. That is all we need. That's all we need. Kĩndũ kĩngĩ. Bara ĩ goro. Na bara nĩ ĩrĩ ngarama. Kamaro oigire atĩ ainĩte rwĩmbo-inĩte atĩ angĩigua ku ngoro no kũrũgama. Yamenya bara ĩrĩa yarũĩtwo na ũrĩa kwarũirwo. Andũ aitũ cariai environment. Na harĩa ũrĩ ũkahe andũ arĩa angĩ he ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Shakespeare. Augĩte live and let others live. Na bearing that in mind nĩ kuga atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na njĩra kana rĩrĩa ũramake any comment kana ũraria rĩ ũkamenya ũrarĩria andũ ũkĩmenyaga thĩ nĩ iki nĩ igĩrĩ na yakagũrania akau ya gatatũ tondũ tarũ thaici he comment ũngĩmake me very innocent ĩhatia andũ aingĩ mũno he mũndũ ũmwe mũtangathi mũnene TV-inĩ rĩ erirwo nĩ ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ tarĩu nuona ĩtagwo atĩ ĩno ĩkombagwo mbeca kĩrĩa-inĩ thimũ-inĩ ĩtagwo atĩ Fuliza tarĩu nuona Fuliza akĩmũria Fuliza nĩ ndũ. What is that? What are you talking about? Nuona tarĩu ũngĩthiĩ nduka ũnyihie mbia ũnyihie mbeca atĩa ũngĩnyihia mbeca atĩa mũndũ ũcio rĩ ahatire millions and millions of people na innocent, very innocent. You can do something which is very good but it's not right. Kogo try your best. Dere uikarete thĩ no. Do right things, not good things. Ona he mũtangathi ndaiguire akiũrio kana arĩa matumbo aragio matumbo nĩkĩ? Unakula aje hizo vitu? Gugu naye gathuri karire ũrĩa ũngĩ mũthuri athiĩte akagũra matumbo nuthu. Na kogaga karenda-ini na ngoro. Akĩmũria akine. No iga ino kiengi. No. Gathuri kau karĩ gatũrĩku na gatiakuire wega no nĩ gakuire. Ona hĩndĩ kagũrire kani gagĩcina nĩguo agĩta mũthuri ũngĩ marĩe agĩũka athuri angĩ erĩ nĩguo o mawakine yao makĩnjia kũrĩa akiuga kani kau kauma na chama tiga nĩ ngi ciaingĩha. O mũndũ level yake. Ona nĩ harĩ ũngĩ wetire athuri arika rĩake othe onete na milioni 15 bengi
akona nĩ mũtongu etire wakine othe akimathĩnjĩra mbũri akimahe mũrati na makĩrĩa makĩnyua rĩu marĩtwo wega rĩ akĩmera athurithai tuneiru nĩ mwĩ gĩtũmi gĩa kũmwĩta gũkũ wendaga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ toimano na nyuĩ niĩ ndirĩ wakine wanyu ngũmũthĩnjĩire njehere wakine-inĩ wanyu ndĩ na milioni 10 bengi ondũ niĩ nĩ ndarũga mũkuru wa thĩna na gakĩoya icembe gagĩcimba kamũtaro akĩrũga gathuri kau nĩwe keitire na waya ya thimũ finally gatarĩ onake kaumire gĩthĩi gũthĩithia mũtu na mũkwanjũ nĩwona ũrĩa thuri mohagĩrĩra gakonia na thĩ gakinya mũciĩ gakĩona maica nĩ baritoa gagĩcaria mũkanda wa kwĩita gakĩaga gakiumĩra hau bara gagĩkora waya ya thimũ ĩgwĩte ũguo gakĩrenga gagĩthi gakĩita nayo cithirĩte ciothe nĩ atĩa mbeca ikĩrĩ mathagu Biblia nĩguo ugaga mbeca nĩ irĩ mathagu nĩ ciũmbũkaga nĩguo nĩ ciũmbũkaga brother warathimwo rĩ ta humbĩra nda nĩguo tia kuonia Ngai nda he mũthuri tũrarĩ nake handũ na nĩ mũrata waku nĩ ngũkwĩra tũma haha arona rĩu thikũ ici ngwĩciria andũ nĩ marona mena tũmaciringi makaria mũno mũno mũthuri ũcio ngwĩciria nĩ billionaire rĩu ndĩraiguire ũria atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩ kĩragia andũ aya Simon nĩkĩ mena kĩo na waigua mũndũ ũrĩa ũrorio nĩkĩ ena kĩo rĩ we nĩ ũramwĩtigĩra nĩ aratwenderia guoya no mũthuri ũcio ndarora ũtonga wake ndĩrona nĩ ma ũngĩtua gũkompea na ũyũ rĩ no amwandĩkire wĩra ona harĩ ũngĩ waingĩraga crusade-inĩ na mathiko-inĩ na makari atongoretio nĩ security gacuhĩrĩra nĩguo mũthuri ũmwe wĩna building ta 10 Nairobi thĩinĩ rĩ arĩ kũu mathiko-inĩ mau akiuga ta nĩ njĩtĩrwo mwanake ũcio nĩ ndamenya nũ ũraria ũhoro wake etwo akĩrwo mwanake ti wega kũhurĩria raia rũkũngũ nĩ ũkũmĩ ũhũthe Bishop wegĩte ũguo handũ wetiga rĩu tiga kũingĩra mũno nĩ ũkũmĩ wĩkĩte na ũrĩa mwandĩkĩte arĩ o kũu nĩ ũkũmĩ ũhũthe niĩ nĩ ndahũraga ngobu niĩ na ngathi ngagũra mũhuko wa ngobu na ngenjĩria kũhũra ndaingĩrĩire ndĩ member wa kĩrĩa ndaingĩrĩire golf twĩna mũrata wakwa wĩtagwo Kanyarĩ no ti Kanyarĩ ũrĩa mũhunjia cio nĩ Kanyarĩ ũngĩ twaingĩrĩire Ndumberi golf club tũgĩcoka rĩu tondũ twendaga kuona njĩra nĩgetha tũke tũingĩre Kiambu rĩu twĩ Kiambu tũkĩhũra golf rĩ ngĩrora mwena ũrĩa ngĩona boss yakwa ĩrĩa ĩnyandĩkĩte wĩra nĩguo ĩinamĩrĩire kĩgũtha golf na ni ndĩ mwena ũthutha no tũtirahũra tũtirĩ hamwe ithuĩ tũna group ĩngĩ nake na group ĩngĩ ngĩũria niĩ hũrage golf no ũyũ ndamenya indo iria nacio niĩ ndaiga mĩtĩ yakwa nyũmba ũyũ nĩ mwaka wa 10 niĩ ndirathiĩ kũhũra golf nĩguo niĩ ndiĩ kũiga kĩrathi itarĩ na nĩkĩo nyendaga gũikara maica mahũthũ na nĩ he ũndũ ũrandutire na tondũ rĩngĩ njaragia maũndũ ũkanjĩra atĩrĩ ndaigĩrĩra maũndũ marĩa atianga tũ discuss mũndũ ndirenda tũ discuss mũndũ no he ciugo ũnjĩraga haha na ngwĩciria thĩinĩ wa show ĩngĩ nĩ twarĩtie na nĩ cirandutire na njĩra nene mũno o wiki ĩyo ĩrathirire rĩngĩ ũkona mũndũ maica marĩa ikarĩte nĩ maica mega Ngai nĩ amũrathimĩte no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ũgakora mũndũ ũcio hatirĩ tondũ nĩ aremirwo nĩ gwĩka ũrĩa wanjĩraga wonaga 50 ikia na reke ngwĩre bengi ndĩũragia mũndũ akĩbanki ciringi 50 ndũngĩthi wĩrwo coka nĩguo na niĩ ngwĩraga ciakwa ciaingĩra bengi ona mwana ngĩingatirwo thukuru niĩ ndirathiĩ bengi kũruta mbeca cia kũrĩhĩra mwana thukuru aikare hau nginya nĩ aikare hau nginya nyone athi na icio atĩ arathoma agĩteithia kanyamũ kau ke bengi rĩ nĩko gatũmaga makorwo hakuhĩ na niĩ andũ me hakuhĩ na matingĩthaka nawe ona ta rĩu nyũmba he kĩbaca ndĩrateire ira gĩa kamũcara ndaikia cekirĩ gĩathiĩ karathi karĩa gacomokaga gĩkĩra mbaca ngathiĩ ngate na thĩinĩ na thĩinĩ ndũĩ ndĩramenya nyina rũrĩ mũtumia akĩona kĩrĩa waiga ona ũngĩmũhũra rũhĩ agambaga ndaugaga mbu ũromũ akinyaga koigo ka ngui na thutha nyũnjũ nĩgetha athiĩ igũrũ akoiga mbu ndũĩ mbu nĩ ya gũgũconora akinyaga koigo ka ngui no ngĩona akinya hau wĩ mũndũrũme tiga kũgũrũka thiĩ ũmũthaithe
matiri uru okay mutheithio mwire maitu uma agora ndikumorera kura nie ndige kugutha maguku gwakwa nie ndigukugutha niguo nwiru no amutumia tondu maragia mamaniriire niguo no akinya koiguka gugeno kanyika tori na ndaguria na mucemanio wa NSD acoka wandarora ngura ni my sister aete itura rigi mari rikamenya wi ndore niguo wi ndore ya mundu no wina indo nĩarĩragire na hau tigoguo muga ati mane anga the root of all niĩ ũngĩona mbeca ciaku nĩ cia ngoma ndehera gũtirĩ mbeca njore ngoma ndakwĩra gũtirĩ na reke ngwĩre tondũ wĩ mũnini ũgerie na kĩo ndũkanakũre wĩ mũthĩni niĩ hau hamakagia ukore we muthini na nĩndakũinĩire rũmbo rũu ngĩkwĩra ũthĩro nini waku ũrĩa ũkwenda kenia ngoro yaku ũrĩa ũkwenda no nĩ ũkarũgama mbere ya Mwathani weane ũrĩa wekire na indo ciaku tondũ ũkũrũrĩaga wĩ thĩ ũkũrũrĩaga wĩ thĩ ndukareke ngoma nange withi waku ukuruga koro tari kindu na njire ciana ici irakorwo maithe mena mbia ndiciire atiriri baba wake urari niwe wagayaga mitingo akigaya yothe akininira kihe giake ri gigithie bururu gikiuga to ni baba uragaya ri nekunjigira gigicoka ri giakorire nginya ona ithe ndari imuria baba ya mutingo wakwa akemwonie ngaire nyamu iria ingi mutingo ona uria gutigarite wakwa ri waurio ni nugu nugu niwe wathie naguo giatiguo ini ungitura wetereire atiriria thoguo kang'auka niguo karima kana uri indo ciake ni uhuthu gakua nginya mbere ya thoguo hei mundu njui ciekete uguo ciekire uguo no riu ithe nake akua ri ni tuthuri turia twari ngati tugire anga mbeca icio ikagaya no thutha wa miaka igana ndakwira ciiguire uru riu cituraga cietereire hau na menye gutiri kundu igithie ni ona ngi uyu umwe oragire ithe oragire ithe akimwikia kiharuruka ni undu wa indo amwikirie kiharuruka no na barabara uria ikoragwo na kiharuruka uguo oragire ithe agiuka akirugamia ngari akiikia ithe na kuria ndujuria akuire atia akuirire kirabu ahurirwo rithathi kenda niki ni mundu maiyite nake akamutunya mbia ari kuri mundu cie wana yani we wikare hau thoguo guthukumire ru niguo mahana aniko njira mutumia wakwa kamwira maitu ni uthukumire akaja woi ndionete mbeca nyingi no ndina kama tamba uingire mukao ucio wi hau iguru urie wambe urie wega biu na to ni endete thamaki urie wega biu akaja ngai na ciana tukugura nake kamwira te koguo ndakwira tondu we na nduka icio ciaku muri akwa niguo tamba uingire urie akare akoma kaja mundu wakwa ni nyumite ta kabubui ngamwana niere jikiria ngiri yona ni haria ndiri nyue sorry ndikiria ndiraria ukeringa kiria ureringa nona kindu tangidunya ni kiria kia no giki izigiro ona thimu no ngikihuria no thinayo iriba ona ngari ino ya njo ngikidunya niguo no kiria kinda ndungidunya Simon riria wathukuma taria wega no gakoma wega tondu andu angi ni makomaga uru muno gukoma uru ni atia gukoma uru wakoraga karia ni ta ithanduku ndungigura no nikore jana cirikara maica macio bishop na ni ukwendwo ciaririe maica makwihinyarĩria nginya kanyumba ndungikara kega niguo save ati ona ti save kwena waronge umite thiku ici wa inyue andu aya nini uriku uregurukia ugacoka ugeta andu a media na mubangite nao ni andu anini kana ni aini na mubangite nao tinigetha muheo mbia ona waheo cigana atia ona Lazaro ariukio ni Jesu no akuire we ndungihothera mundu bishop kwalia ona ungiona mundu akirira fiu ena thina ningumuhe riu agicangirwo ti mucore
Amenya na kindu gucora marathon. Guku Kenya. Ucori uria wikuo. Ucori wi iguru. Nakwira andu mena kakara. Ucori wi iguru ona ungikiona mundu atete muka. Ni na ni gucora macorete. Aya. Ni. Mathukume. Na ni kindu kiu githira ukona ni magura nyumba na maka. Na by the way ni ga strategy kega muno. Kega muno ka kuhenia irimu. Ga strategy kau ni kega. No reke ngwire. O ta uria ngware komagirie matumbi maria tareketie yo nene. Uguo niguo mundu ahana uria wionagira utonga na njira itari ya kihoto. Matuko make ma kuiganiriria makinya. Utonga ucio ni ukamweherera. Na ha uhoro wake wa kurigiriria akonaga uri kirimu. Niguo. Ndaguthomera Jeremia. Mundu ucio akonagwo mukigu. Jeremia, I think it's 17 verse 11. No icio bia na tia kuya bishofuri. Ti cia kuiya. No cionete na njira ya maheni. Okay. Ona no utonge muno na wage guciria. Uigua warathirwo hakuhi na mocari. Kana wigua wero mundu ucio ni diagonizwo na sukari, agena ki. Kana uthie mathiko kwene utoire wigitirite mukingo no kegitira accident. Uthi mathiko kwene unyitwo ni bata. Woni okoro haria kari kuria kianda. Uthie kahoboke uitwo ni maiuka. Kiri kuya bani guy. Kiri kyo geta we kuya bani. Imagine ukore jara te de hobo kire kara. Na ndo utigete Land Cruiser aria ero gukikana. Bizio. Ndio kwa hiyo makana. Aitwo ni mai. Kaima ni thoni. Indo cia ngai itu ni njaga na niwe ngai he thiri ingi akoragwo hithite na ni ciake ndiko ngai he thiri nyingi muno akoragwo hithite na ni ciake na ndaguuririe andu we mungiguithania nake ne kugurageria ni kiria gucokerithia maathani teke sigana ni orona thomera ino na ihenya muno gucokerithia maathani 29 verse 29 tathoma gucokerithia maathani 29 verse 29 bishop ni ugenagia muno gucokerithia maathani 29 verse 29 verse 29 yuga atiriri hitho ciothe ni cia Jehova Ngai ati ni ciao hitho ciothe ni cia Jehova Ngai witu no riri maundu maria maguraneirio nimo maitu ona ma ciana citu macio maguranirie tu no ena hitho ingi uguo hena hitho Ngai angiguũrĩria ni haya gwika atia guũrĩrio cio ni gwika atia o guthondeka ngoro okay uguo ni kuonania kwina utonga ungi muhithe muingi au na njira ingi cia gwetha mbia andu matari mona muingi utonga wa Ngai akiri muingi he muthuri murata wakwa mwega muno na ndimwendete athira andu na ngari o uko Africa aumaga Cape Town akinya Botswana ri agiciria araririre okay agikoma na agiukira rucine wega na agithie reception yakiria breakfast akiuma ujari muthungu akimuria ni urakinya Zambia akimwira yini ndirakinya magitwarana na muthungu nginya Zambia akimuhe lift kana akimuhe lift auma ari uru ndakinyita njira nigetha athie aingire Tanzania muhaka-ini handu hetagwo Kazungula akihugura ri na ni athire ta thiku imwe na nuthu ri akiona kamuhuko ka black kanini ke hau gitini akiuria kayo ndiramuhire lift ningi agatiga kanyamu gake ni ndu ici ri akioya. Can you imagine kaihurite Diamond? What do you mean? That I mean that Diamond is very precious. Yeah. No me kuma Kazungura nginya ukinya na Manga Tanzania uthia 2 days. We no gukokire nduri na contact ciake ciuria ona ungicoka ri nduri na visa ya gucoka na kuu nduri ni atia riu ni ukure athie
muthuri aikarire wega Diamond ni precious nginya kwe gold aikaraga to maica twega aya tondu ni tiete ni ngano iria twehe ni ndirakuhe ng'ano uingaika utangindu ona twitanaga Diamond twi nake no ndie njũĩ ũtonga wake harĩa woimire nĩ mũndũ wĩna mbia biũ ũru mũno we na can you imagine I'm talking about 10 years ago na nginya ũmũthĩ ndarĩ nina Diamonds icio arutaga ũtwĩrĩ we marori ihũrĩtie bara Ngai nĩ arĩ ũtonga wĩ thiri-inĩ nĩguo na ũrĩa aguũranĩtie rĩ amũguũrĩirie inyuĩ hamwe na ciana cianyu yũrĩa ũngĩ wĩ thiri-inĩ no wao no witũ ndũkĩiguithania na Ngai ũtige kũhahama andũ na ũtige kũrĩa ng'ũrũ ũtige gũbanga na andũ na ũtige gwĩciria ũrĩa mũrũ wa nyũkwa angĩkua nĩgetha mũingate mũgayane mũgũnda what you love attracts kwanyu gũtũra gũkuagwo by the way nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo no tiga gũkorwo na makoro maingĩ wĩ mũtumia ma kũmena atumia a ariũ aku ũramamena wĩkĩte na ndwĩkĩhikio nĩ mũrũguo ndũkĩũĩ nĩ maraheo mbia nawe ndũraheo ndũheo nĩ mũrũme guo karĩ mũrũguo kũhikĩtie atakĩrĩ onaki atĩ ndarĩ onaki mũhinyĩrĩirie ndũkĩiganĩre ũguo moiguire wega inyuĩ erĩ mũgĩciara mwana ũrĩa we nĩwe warigirie na ruo tiga kũrũmĩrĩria ciana ruo ũragereke igue wega rita rĩake nake igue wega rita rĩake niĩ nĩ ũhoro ngũheaga Simon na ngakwĩra Simon ono ũrore mũno mũracera na arata mahana atĩa ndũkagũithio magerio-inĩ ma kũhahama ndũkanarie kĩndũ kĩene nĩguo ndũkanarie kĩndũ kĩene Simon tarĩu nĩwe wash nĩ kũigua njiguaga wash nĩ cia njĩra nyingĩ no nĩ kũgĩa na mbeca illegal, it is an illegal way. It's an illegal way of having it. Na githe ndiakwĩra ũkarigĩrĩria ohana mũkũra nyũngũ we Bishop nĩ tarĩu he mũndũ ndĩronaga online within 1 month nĩ aragũrire ngari ta cia mirioni 100 nacio ithiraga within 1 month mũndũ ta ũcio nĩ agathira kwaga gũthira nĩkĩ ndronire ũngĩ haha ũrathiũrũrũka gũkũ na ndege na karehagwo show-inĩ nyingĩ mũno mwanake mũnini rĩu ehagithĩ ndarĩ njera aremetwo nĩ kũrĩha mirioni ciene 20 tondũ wetagĩria andũ ngari ũkamũne deposit akarĩa athiage na ndege na mbeca ciene rahiki nĩ na hiki arĩa thaka rĩu ararĩrĩra kĩoro githĩ ndigua ngona gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ ngavana ũkoragwo njera kũ Kenya ĩni Waititũ akoragwo kũ those are public news tiatĩ kũmũgweta haha nĩ kĩrĩa niĩ ndinagweta mũndũ nĩwe wagweta niĩ ndamũgweta tondũ nĩ ũndũ nĩ no produce aikaraga kũ ndaiguĩte anga nĩ athamĩrio kamĩtĩ ndiũĩ kũrĩa rĩ kamĩtĩ gũkomagwo gĩtanda kĩhana atĩ ndiũĩ mũndũ ekĩraga thuti irĩkũ arĩ ũ governor ngwĩre ũndũ ũmwe na nguorote thirikari ti nyũkwa ĩngĩkwenda no ĩkuone he indo igĩrĩ itarĩ nyũkwa thirikari na tĩri ti nyũkwa ũrĩaga icembe rĩa karagita ũkanina na nĩ ũrĩa rĩhana tĩri naguo ndũrĩ itherũ tĩri ndũrĩ itherũ na thirikari nĩwona ta harĩa hakwa njakĩte gĩtathuro ingĩthaka na thirikari ĩngĩkiuga hau harĩ mũnanda wa ng'ombe wa kũgũa ng'ombe arĩ public land na moige he bara ĩgerete hau ndagĩka na nuthu ĩwe ũcio ũkomborete nyũmba ya mabati mĩena na nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathake na thirikari niĩ ndithakaga na thirikari ũkaiguaga rĩu mũndũ tondũ nĩona nĩ agĩatũma ciringi rĩu niĩ ndithaka na thirikari nĩ arageria kũ attempt kwaria tugo tarĩu nona haha thirwo nĩ haibu ndĩragũthirwo na kĩratũ no mũndũ nĩ ũndũ wake nĩ andũ ndĩraragĩria arangũtha na kĩratũ ndũrahota gwĩkinga na guoko rĩu onoima ona angĩkoima kũrĩ erĩ ahithĩtwo akageithagia andũ
Toro ni akuono. Hedi. Ai. Hey. Agorutwo ko. Ai, aguthana kirato. Dadi bisobo. Tika va ndare ngithie maguru tuku. Tondu ni agurukite. Ei wanjiri. Ero ndi muibu. Jareo he hindi ingi muthamaki ahitukaga haria nona haria Homeland. Hau ni hatire andu makiragira. Hau he hindi hakitwo mabati hindi ria bara cia thondeka. Neguo. Ni hindi ya Kibaki. Andu makiru maikare kuria kando. Muthuri umwe ndiuria ni ngoma iriku cia mucereire. Agiziria kire. Ndiona thio. Muthuri ucio ndonire ahurio na ndionire ahutio handu. No na haria aigirwo. Agamba. Na ni ndionire ahutio handu. Akomeire handu mabati-ini uguo. Ni ndithia micemania ya president. Ni ndigithie. Okay. Eke njikare TV-ini. Tono Githĩ TV ndĩrĩ gwakwa nyũmba. Na githĩ ndekũrehwo ho. Nĩguo. Reke nyonere hau. Iki. Thigi. Jana icio imuhihinyĩre. Egacigutagia nyongo. Ũkahihinywo nĩ gũthaka na thirikari. Na nĩ ndagĩka ona ti ndagĩka. Tatiga gũthaka nayo. Nĩguo. Nĩ ũronire mũndũ ũrarathirwo harĩa mocarĩ-inĩ. Ana gũkũ Mũjaruo. Ararĩ MP. Thikũ igĩrĩ nĩ irathirire arĩa mamũratha matarĩ anyite. Ona ndĩrarirwo Ngai. Yani kaũndũ kau gekĩka na ihenya atĩa. Gen Z maroragirwo igana hĩndĩ ya mũgomo wa Gen Z. Kathaa. Makĩria maigana na kĩndũ. Arĩa mamoragire marĩ manyitwo. Ona ndũngĩmona. Coke ũthake na thirikari. No breaking news ndĩronaga cia kĩrĩa. Coke ũthake na thirikari. Ndũngĩthaka nayo. Taikara nyũmba. Niĩ hũranagĩra na thirikari gathandũkũ-inĩ ga gũikia kura. Hau nĩho tũcemanagia na thirikari. Nĩguo. Otherwise nĩ ũgũthire. Kwaja Biblia yugaga thĩinĩ wa Job chapter 20 verse 6 and 7. Mwĩyambararia waku ũcio ũreyambararia. Ũgatomata mai maku. Nĩguo. Arĩa makũĩ makoragia wathire kũ. No ũrĩ okuo no mũhihinyũre wahihinyirwo. Wonaga rami. Ũgacoka. Nĩguo. Ũgacoka nyũmba. Tũtiĩ gũthaka brother. Nĩguo. Tũtiĩ gũthaka. Tũtiĩ gũthaka. He kĩndũ gĩtagwo backup. Nona. Ndĩna gĩkari kĩrĩa gĩko kĩnene rĩ. Ndarũgamirio nĩ kairĩtu gatangĩihũria thambu thaa igĩrĩ nyama. Nĩ gũcekeha. No rĩrĩa koire guoko ũguo. Ngĩrora ngĩona ĩno nĩ uniform. Gĩkĩ nĩ kĩraũni. Mũndũ ũyũ abakĩtwo nĩ thirikari ng'ima. Nĩguo. No nyumĩra ndĩkahũre rũhĩ na kagwe. No backing yako nĩ thirikari ng'ima. Ngĩkinya ngari nginya ngenda kũrũgama na steering. Breki. Ngĩrũgama. Ngĩikũrũkia gĩcicio. Na ngĩikara ũguo. Ngĩmũria habari yako madam. Mbona hujaenda lunch? Akija mzee, unajua hii kazi yetu. Kimwariria wega nginya akijate. Lakini wewe mzee una roho safi. Hebu enda pale unaenda. Ukwaria wega. Nĩguo. Mwanake ũngĩ akorire o kairĩtu kau. O hau. Aumire erori-inĩ agĩkahũra rũhĩ. Kinya ũmũthĩ. Acokire kwao na gũke mahũri. Augaga niĩ Nairobi ndigite. Kai ũringe mũthiga? Auria mũthigari rũĩ. Nĩ cigũkũra njara icio. Nĩ kũria ũrori. Ciamenya kwanja itirĩ ciacokia mbeca iria ciahakanĩte nĩgetha ciandĩkwo. Cikũringaga na training nĩ wona andũ acio ũrĩa matũrĩinagwo. Nĩguo nginya Jesse ugaga mtoto akiriria Jesse muache ataona mwenyewe. Nawe ũrekage ũinũkage ũkĩrĩraga atĩ ndũnoywo Jesse. We nĩwe training ya Jesse we. Ucoke ũthiĩ thake nayo. Ucoke ũthiĩ thake na mũndũ ũcio. No bethe mũndũ ũcio ũngĩona tarĩu he andũ he ndarũgamĩtio bara nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa ngari njĩkĩte obstruction. Niĩ ndathiĩ na twathire tũkĩaria na mũndũ ũcio. Kana ngĩhoka hau rĩ yambagia kuga nĩ kũhũrĩra wakiria ngoriku. Mwanake ũcio reke ngwĩre aritũhĩirwo nĩ maũndũ. Ĩni. Ũngĩnyitwo nĩ borithi rĩ ta wĩnyihie. Niĩ to ndiũĩ kwaria na thigari rĩ. Ndiũĩ. Tondũ ndũĩ mwambaga gũka magakũmomorania ũkeona ũhana mwana.
niguo. Wewe simama na uache maringo hiyo yako. Unalingia nani kijana? Na maana ndio ndio wekete. Ukaangalia kumuulia nimefanya nini? Hujui kenye umefanya? Unataka kunitukana? Unaangalia serikali vibaya? Ndio unamenya ni hapa kuthukania psychology yako. Na akakuigirira kiundu na mwalimu. Na kuigirira kiundu. Wacha utaona mahali tutapelekana. Leo ni muthigari angĩndugamia ũguo. Ĩno ni ndugamitio na ikuru utuku ngiuma sababu ndi muriu. Ndi ndari muriu. No ndari bishop. Ndia honokete. Kumakite. Ndaumaga sababu. Na twakoretwo twari ho ndarutaga wira KCC. Okay. Na ngacoka ngathi ni ndari muthaki ndati muno. Kugu ni ndati. Tutiracindana nawe ni. Riu ona ndire na maitho makuo na bodi. Okay. Ngaritio maitho makuo na nyukwa. Riu ri. Ni ndari na tuthanduku twa export. Ka export kari kaikana goguo. Kuma ciringi mona 80. Hini. Ndari na tuthanduku ta 10 turia ndacindite. Kugu ndakinya kuria ri ndambire gutucokia counter ngitwendia. Ngiongerera mbeca iria ngurihe. Ngicoka ngigura nyama. Wairo wakwa ri. Angona ndaninite miaka 2. Na tuikaraga Bangladesh. Riu namenya kwamba toguo maguru. Ngicemania na thigari utuku. Kindu thaa 5 cia utuku. Ngiro simama. Ngimenya bas. Ici ni mbeca ndina cio muhuko ino ni nyama. Na indo thigari ni ciethia na ngui. Utuku. Thigari. Ngimenya aca hari wa ngirogama. Ukwa kurugama niki? Muthigari. Ni ndingathagiria thigari. Ni ndameria be. Au niki? Kajoi. No ndamekire u. Kero. Eda uboi. Ndo ungithie ni mekomenya ni waigua. Ndathire kwenda gutha kunyita ngui. Muthigari mokiuga atiriri ibondo ria u fara hiyo kitu itamuma. Onio mathire makindiga hau ngiaria. No magikinya tare ari. Ngikura. Ngithie riu ndi haraya ngimenya riu ha matingikinyira ari. Ndibara umbwa nyinyi. Uizi. Sikemenya ngai. Ira gitiba keribo githa. Ibira ugatire taiguithania na muthitaki. Mutana kinya igotini. Niguo. Omonginya igotini. Nduri kaundu tageka atia? Nima. Ino the brother itura ni kwinyihia. Na wire mwiroreri witu. Ona micie. Mutumia agituika wa kanyuge. Na muthuri atuika wa kanyuge. Muthuri oke iguru. Na mutumia oke iguru. No guguka iguru ori ungi. Gutire. Riu ndureka mutumia oka iguru na we handu harabatara muthuri akenyihagiria mutumia. Ti kwinyihia. Ni gukoma na ngara agoka iguru. Nawe mutumia. Ona muthuri ni agurukire. Ona we koma nake oke iguru. Iru boru rirwendete muno. Ati muthuri angiuka iguru, mutumia oke iguru, no ngioreria ungi. Nendaga umwe wa komena ngara asore etwe kirimu. Uri boru warwambia urikire ngwicire. Ni tundu rukoragwo na ngai. Bro kanitha. Korora. Tiro bro goma. Tiro bro goma. Saitani ndari urona saitani ethete studio na we muini. Ndi ndacemania nake. Anu mururi niguo njiguaga. Mururi. Mururi agitongoragia kwa kuri iguru. Ari mwarimu kwaje. Kiria ri Bishop ri. Point yo waria ri ngwiciria imwana ciina thina. Hai muingi Simon. Muingi. Tondu wa mbere ri ni maregire gutarwo. Na magitarwo ni andu no riu andu othe matuikire atarani. Nduthi social media cigitarwo ni irimu. Igitarwo ni irimu. Igithomithio ni mundu ukogerire guthomithio atana cithomithia. Niguo. Na gutire kindu kiura to be taught by a teacher who need to be taught before teaching you. And that teacher will communicate error effectively in your life. Niguo. Because effective communication does not guarantee effective truth. Niguo. Yeah. There is a measure of effective truth. Niguo.
kiugo kia Ngai thikiririe ni ona atakioi ona atagithomaga tondu urona maundu maria mareko ni inyuona ni ciuga ati ni forex cireka no kuratuika ni gukomwo cirakomwo nacio na cikahuthika na guku ni ihuthira na niwe mundu medali entrance akoragwo na exit no exit riu atuire exit yake entrance that's against law on a supermarket you ukiona murango exit noge entrance no yongiro waingirira exit ni ukuheo mbeca exit ni haraheanirwo mbia icikare kenumirira exit entrance ni ndu ndiri muthomu muno no ni njui guthoma ladies gents ndingithi kioro gia tumia niguo ni njui guthoma ladies gents rungu ciria ni ho cirorira mehau na Biblia ari ti oro muno metuaga taka makahuthirwo ni arume tari aka niguo Ngai amathuire ma serious Ngai amathuire riu ningi mundu menyitagwo na kuna ndari micurita yake ihuri Bishop ni hekio lingi kuria very sensitive juria kana ni ukuhota gwicokia kana lingi ni gukiurira juria wewe Bishop ri na lingi ukorwo we kanitha gwaku mundu ri uragomba ngine wa mitugo yo no muingate tutingirianira methemwe nake ya ikorwo ni kuri ni oke kanitha wa mitugo yo na ikare o ku ni agacenjio ni kiugo kia Ngai riria Ngai akenda agiuka ndungi muingata ndingi muingata kanitha ni thibitari ari uthona magithi kanitha makoma mari arwaru kagagicenjia ri mundu ugikarite kanitha miaka 20 ndui riu uru ni umutue wa kigongona yungi mutua riu ri ndui riu wa mutua niwe fara na gitire ndigakona breakthrough breakthrough ta yake Ngai ndaikaraga nyumba ikaritwo ni nduira okay no andu matithia kanitha to ni akigu andu mathia kanitha nigetha marie irio cia kiroho. Do you think andu ni marare irio cia kiroho tha ici Bishop? Ti makanitha maingi kurare irio cia kiroho ti maingi acha ti maingi mamweri is they have a lot of religion gymnastics and they become religion actors. You have a lot of religion actors. Na neo Matthew roiga atiriri mahana mbirira tamaka meritwo mahana mbirira taru ngioka mucii gwitu gwakwa mugunda ukorera njakeire mami na baba ona ungiikarira hau no rire nyama ho no thini kiria gikuo ni mami emubuthu na baba emubuthu no meragwo mathamba gikombe na guku ni na iguru no thini cihurite giko na takataka. Qualification ya gutuika pastor niki ti guthoma. What is the qualification? Because right now I think everybody is calling himself or herself a pastor. The moment you have calling we pastor. Yeah. Okay. Taru na mundu etagwo apostle. Bibiri kaida agiro no gukona kanitha. Yeah, no. Okay. Yo muthi. Mekuo mena cio. Drona na mundu akiamurwo bishop na ndari arairio ru. Niho gwenda gukuria ru qualification ya gutuika bishop niki. Nie tondu ni de Mwangirikani na ni njui how the hierarchy goes. Okay. I know the church government how it runs. Okay. I know when and who is supposed to be a bishop. Yeah. Ni mundu ina parish imwe ni mundu urarora parish nyingi na parish ri ina makanitha mana matano niguo taru ni ndina makanitha 56 yeah ko ndinge korwo ndi pastor na ni ndira train ma pastors tukoragwo ithuothe tene ithu pastor taru ni no njitiro senior pastor no. You look, but there are people who doesn't have church but they are bishops. It is bishop a briefcase. It is highest degree of madness and most of them are products of no commercial value. They are income poops. Poop no ni mai. Wanyita. Niguo. Wira wa Ngai ti wa kurutwo ni mundu wagite ungi. Ni uri mwene. Tondu mararuta wira wa Ngai ni. Ona Jesu Kristo akirende mwaheanire ngerekano akiuga atiriri. Akira andu
mugunda wakwa ri magetha ni maingi okay ikai atiriri inukai muhoe nigetha ndekie agethi matiru to mugunda wakwa ni muingi ri tonyai mugethe aca inukai we nao inukai moinuka muhoe nigetha nie tondu ni nie mwene mugunda ri na ni nie mwene magetha ri ndekia agethi niguo nguria atiriri Simon umuthi ungithie Nairobi ri ugure kabuti ka yero ri no wage kwenderio ndugia kwenderio no wage kwenderio Hurumbaru acha no wage kwenderio Kihato Gicakuri no wage kwenderio ugure ciothe utukane na andu a kanju ri mwanjirie kuhata ri he mukanju ngikuingata hatiri niguo hatiri no ngikuingata problem igakora mwico wa mweri ndukare ho magakwihithaga magoka magithekaga we wira waku ri morie kari ki murakena magakwiraga ciima ndo kekora kakuriha naguo ati kana wikire thuti uthiage ofici mwico wa mweri niho thina ukoragwo niguo uguo ri nduru wona mapasa marathi na kiratu kiana ta kirathikiriria thimu ino ya katululu korora iguru kana ni inamireire muno na nginya ndage ona ngikoraga thigara kaguithitio ni mundu angihoria egukihia kira Jorage wake ate wake ate no horo marayana na banya rathi kuhunjiria mundu wira V8 jamu ile akamwira ungitikira ngai no akurathime akwarora ngai ai ono mea ngiri erete ona kainge mundu ni amwitaga akamuria mwana getoka ni urite aca munene ndirite akamuna igana na akamwira no wainuka ri ucarie wira wa kuruta kona yecekehia what do you mean by that na kanitha na ndakwirite ringi na no gucokerera kanitha ti buciri niguo wanjirie na ng'ombe ya mami wanyu yaku egiciara wambiririe kanitha ndiri mwene niguo ndi wira wa mwene ndikanona atiriri brother ndunete jana ikomborete cia na ikaris na igaga kanitha igacoka igacaria mundu wa kugura ini ukira ile thina niguo ini no kono ura wagura kanitha ucio muthenya wa mbere ni kwa ihuru kanitha endagio bishofu kana ni ndiui we maundu ri we tinda na makamera maku ukanjira ka ni ukona muhothi ureta njambiririe kiria ngiambiriria ni kirato ure mo ni kwambiriria tondu ri na mwito ni kuri ure witanaga wira-ini wake niguo wira wa kanitha ni wa Ngai niwe mwene atangigwita tigaga naguo brother niguo ni kugereria maundu maritu ire mudathire America yari no thiete America ni rajie kuthia America 1990 kai ni thia moka ta maita mana kana matano ikeka atia thia America ni kuona kwega no kugwitu ni kwega makiria no gucera ti uru gucera kuria ni kwega cera na kuria andu very generous andu itore me America one thing they are hard working and they are generous and I love them by the way I know that no nginya ori ni meriragiria gucoka kwao kuria andu mundu athia gutaha riu ndakwirwo ni mutungatiri umwe ingigwa ngari iyo ri ni anunga tuthigara muno ai ngirora haha uguo ri ngimurora uthiete tu ri ngihingura kastri akoguo kai aihurete tutundu twa thigara karagujia ne na kara na kara twathi gwake umuthi uyu ri ni adipotirwo no kaguko akiaga wira riu akoragwo na gatuka angiendia kanyoi gakahara ndia kanyoi kekara
Niki gĩathire ũru. Niki gĩathire. Tondari mwite. Not called. Niguo. Ndo ingĩmeciragia mũndũ athoma theology rĩu nĩ atuĩka pastor. Na akambia gũtara. Far from it. Nĩkĩona makanitha maingĩ every Sunday no mwaka gwĩkwo harambĩ ya mũtungatĩri. Cihũrĩte. Ahinyagĩrĩria acirika. Yani mũcirika akiuma kanitha akahana tarĩ kũhũrwo ngeta. Ndũngĩenda kũigua kanitha rĩngĩ. Rĩu mũndũ ũcio watũma amene kanitha nawe rĩtia kũmena kanitha nĩyo njũru. Hau naho by the nĩ ma. Very true. Ati rĩu mũhunjia nĩ atũma nginya ũmene Ngai. Niĩ hunjĩtie mĩaka makĩria ma 30. No nĩ hĩndĩ ndĩrabundire kũgũra kĩaya Kasarani. Nĩguo. Na gĩakwa niĩ ndineta andũ magũrithia. Nĩ andũ a kanitha acirika kũmaiguithia megũrĩre kĩaya kĩao. Nĩguo. Na ndĩna arata aingĩ mũno anene ingĩĩta moke harambĩ. No mekũndehera mbeca irũmĩrĩirwo nĩ maroho ũtarĩ wona. Nona. Nĩ maregũrĩire na nĩ gwaka rĩu maraka. Nĩguo. Nĩ gwaka maraka. Nĩguo. Wow, that is so nice. Na nĩ moete mũthingi. Na Sunday no twĩ na harambĩ. Okay. O ya kanitha. Rĩu ĩkahũra mĩena na ĩgite. Nĩguo. Na tũthame mũkawa tondũ kanitha itũ rĩu kũrĩa tũkoragwo rĩ igũrũ nĩ lodging. Tũthomagĩra basement. Ndũkorwo na thĩna noguo. Ũrakorwo na thĩna wĩna gaku. Ũkũruma itonga nĩkĩ kĩangĩa wana rĩa. No rĩu ti ũru gũi. Niĩ ndionaga thĩna. Ona wa 10. Ndionaga. Tondũ o mũndũ rĩ nĩ arĩ kahiga in his life all her life. Getagwo the stepping stone. Nonaga tũhiga tũigagwo maria-inĩ. Maibara. Twagũkinya gokĩre mwena ũrĩa. Ĩno gũtirĩ mũndũ ũkinyaga akakinya mwena ũrĩa agacokeria ngatho na ngoro ũrĩa ũkũigĩte tũhiga tũu. Nĩ ma. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa watũcokeria. Nĩ ndũngĩthiĩ ũcarie material ũke wake kanyũmba igũrũ wa kahiga kau. Nĩ ma. Ndũngĩaka. Nĩ kũgwa. Life has a lot of stepping stones. Na ngwĩre ũndũ ũmwe. Ibuku ndathomire rĩrĩa mwarimũ wakwa wathomithagia na nĩ mũũgĩ mũno. Nĩ mũũgĩ mũno. Tondũ nĩ thomete niĩ ona wanyona njikarĩte. Nĩguo. Rĩrĩ ti irenga rĩihũire kĩmira. It's not a pumpkin full of mucus. It's a head full of brain and wisdom. Nĩguo. Aigire atũthomithirie atĩrĩrĩ. If what you are holding in your hands is not enough to be your harvest, make it a seed. Eat it. No, make it a seed. Okay. Because the seed that leaves your hands does not leave your life. The seed that leaves your hands, it does not leave your life. I got you. It goes in the future. Atuga kire onyitete. Okorwo ti kĩiganu gĩa gũtuĩka magetha gĩtue mbegũ. Kĩhande. Uguo. Na wakĩhanda nĩ gĩkaruta nyingĩ gũkĩra kĩrĩa wahandire. Tũhandaga thanda ya mbembe. Na rĩngĩ nĩ kũrĩ mbembe thanda ĩmwe ĩrutaga mĩcakwe ĩyo. Ũgathandũra na ciana ikarĩa tondũ nĩ wahandire. Nĩguo. Okay. Uguo ndona ngiri igĩrĩ. Wona ngiri igĩrĩ my brother. Menye harĩa ngũhanda. Menya ũkũhanda ha. No cigae. Tarĩu ndakũrutire ndiũĩ kana twarĩ mĩtambo-inĩ kana twarĩ mũkawa. Tondũ nĩ ũnjĩtaga kũndũ kũingĩ. Na Ngai akũrathime nĩ watongire. Amen. Kũhota kũni host rĩ wĩ mũndũ mũtongu. Eke ngwĩre twarĩ nawe. Ndiũĩ kana nĩwe nderire atĩrĩrĩ. Mathaa ma mũthenya ũmwe nĩ 20 na maigana. Mana. Nĩ 20 na mũthenya ũthondekagwo nĩ mathaa 20 na maigana. Na mana. Ta magae maita matatũ. Macio nĩ 8. Mathaa maku ma kũruta wĩra nĩ 8. Mathaa maku na family yaku nĩ 8. Mathaa maku na arata nĩ 8. Ohe arata 4 nawe wĩtigĩrie 4. Wĩika. Okay. Charlie Pride ainĩte akaiga atĩ everybody needs time alone.
Ukamboge ciria. Ukamboge ciria. Bene kwene mwe ukoraga niwe ka maundu maingi wina arata wina ugakora ni utukanirwo na ndreciria. Utukanirwo biu. Ukonaga ni ndirabatara kwamba guthuikara handu thi. Taru nuona tunyamu tutundehaga inoro rucini. Twina wandaro. Na ni ndi tuthondekaga. Okay. Etagwo kena ndukoe. Ungikora kuria thondekagira. No utheke. Niki? Ngimiti-ini na njui-ini. Ndakire guika ndi nyika ngeciria. Ugeciria. Niguo. No ureciria kuringana na uria thi irathie. Ndungiciria maundu matari kuo. Wicirie twarana na andu. Tiate ne weciragia maundu mekekire. Ati ni moru urare. Asa. Ikara na andu. Very true. I'm a life coach. Niguo. Ni njui we ingikwira atia. Na ni njui ingira baba wanyu atia. You are not of the same age. Ona warua mutiganania na thoguo. Ni ma. Yeah. Uguo kiaria ni umenyaga uria urauga. Yeah, I know. Exactly, I know. Oh, ni ndaugo go ni ndo andu aria makomentaga. Makayo ni kiarauga riu. Ndo amarupi. Darubare there. Kira video kau ni thekaga. Darubare there. Agithe. Kwara gwetha juju. Taru nona mundurume nona mutumia mucie. Mutumia mucie ri. Ndathikagira ciega icio ciaku cia undurume. Athikagira Ngai uria wi thiina waku. Ungikiaga Ngai ndukona wathiki kuma he mutumia. Agwathikira Ngai ati. No mutumia arutirwo thiina wa mundurume. Mundurume niwe wombirwo ni Ngai. Niguo. Okay. Na keheo kindu gitagwo dominion. Dominion is power to rule. Very true. Na mutumia akirwo athikire u. Kirimo giki. Asa tiri andu handikitwo go Bible. Handikitwo tiri. Na niki ni nyu mugaga. Toto re mugaga ati Ngai ateithagia witeithĩtie. No kora mundu akiuga mandiko ma Ngai moigite Ngai ateithagia uria witeithĩtie. Yo ni Biblia nyandike ni nyukwa. He Ngai akira mutumia rumirira kirimo gike. Yo ni coguo handikite. There's nothing like that in the word of God. Na ngwiraga nie mugithoma ngathĩti. Uthomaga mandiko. Nie ndoreira niguo. Oguo muthuri ndagecirie tondu ena cio. Ugikora mundu akiuga performance ni gutuma mutumia ikare. Tire performance ya andu. Performance ya andu muharu. Ona ta ikirugama wega. Muharu performaga bishofu. Ni dai no ndungi atietie. Ugirugama wega ni ndo performaga. Ana wina roni na polisa. No ni kuri jana star stress. Na mwana muigate thukuru. You know, can I tell you something? Sex is a celebration after an achievement. So why should I have sex with you, even if you are my wife, if we have achieved nothing the whole day? Papa jerete kuria, ugiukira uthie mugunda umunyekeria kimwe. No agiru ni guikara thi uri irio no rinywe. No aruta wira. Kiria kiu amunya, gitingicoka hau. No many people ndarenda gwika undu no mwe no ndarenda guikara thi na nginyere muka nyongerera ngima ino ni ngima mundu angiona na mutumia wake atinda akihura nguo kwene na atinda nyumba na remote azoge akimwira control ni remote na remote we hatu au control TV soke huthire mukate rekati tari kioro areja mutumia ni ekonoga mundurume ni agiru ni gucokia guoko nake. For God so loved the world he gave, for Kuria loved the wife he gives. No atiri mutumia angigakwira I love you ni maheni. Atiri they don't have it, you give what you have. Mutumia akoragwo na submission. Agwathikira ni uguo nawe ukamuhuriria na wendo. Na wendo ni very costly tondu ungienda mundu utekuruta kindu. Ni ma wendo wi goro. Igana nyi Simon. Riu wirage andu ayaku. Niguo. Aya. Ino thiri. Ikinyaga ukahora. Niguo. Na ituraga ni mundu wi kwinyi. Na kwinyi geti kuga wina guoya. Hehe. Nduka na kuhonoka ti gukiga. Niguo. Ni sibo wagwitwa agitio irimu no ona tangi ukanjoe. Ndangioka aca. Takijoya. Niguo. No. I'm not stupid. I know. And I'm not a henpeck.
Henpeck ni mundu kontroloragwo ni aka. Henpeck ni ta kuga mwera utengeretie njogo umikinye. We nduhana uguo. Ai. Niguo. Niona akiri kumarega ndimaregaga. Banyendete muno. Serious? Na makiruaga. Ni ruagirwo? Nduwarwirwo wikaga atia? Kura. Asa Biblia rakiuga urira saitani na negukurira. Ko ti kundu ko muti gwakira hona ko ribiuku niki mararo ni mararo makenda ki niki maranengere nyina ro akwa tari kiu kia nyina ro ni ninite kenya mundite nginya na magego no kahiu itari rahuthira tinyoka no ndaigiro gikarwirwo ni akari oyo ria wahotwo tondu uyu wahotana no nayo no akuhure asa ni moragane ucoke gwaku titore ruri mure rona ruka ire tukanina oge kweyohereria ari ni ureyoreria ari ni katia thiga kana ni nginya ndige gukuhikia ati ukende na nginya na ihudio kana uhote kuhirana riu niki ni cieka ati ni thiraga hinya asa ona rimwe ugeka uria ukaigua atire kindu kioima muthuri atakiri menopause muthuri ni ritwa tana meta uria itagwo ate so long as you have money Bishop no wige muhiki ati umurihagira nyumba ki niki njagite gwa gutwara mbia niki aranyenderia aranyenderia ki akone he kindu aranyenderia ndanyenderie na njohere nyinuke nakio wendo ni nie ndinaguo kaingi kigura kindu ndi nakio mundu tutia uthagara tuo na ni toru tuthimagirwo guo ndona reru nginya turacorera macerebu muno tugathukuma na macerebu ndigua ni turathira andu kundu ugakenda tugagukigia ni gukiga no mungithi babu na kori ni ukuona tari coguo gatehakanitie maboda macio maitike ukuona tari coco wanyu mwenake kinya ukoragia are you the one let me just do my makeup no I want you to as original natural. Natural no kana ucoke one karuta magego ungikate arario gra muthuri arakovire nyumba ciake ndi mago make barakuo ni mbia ye gaima coke atia aumirire mutumia rucine no niki mutumia go niki waganu urahire ku waganu ri ni ugiaga ihu na ni uciaraga ndio ndio alika nguo waganu ni ugiaga ihu na ni uciaraga niguo nikio Daudi arera Ngai atiriri thino wa Psalms 51 jiturura na muthombi waku Ngai thambia there he ngoro itari na giko niguo Ngai aroraga ngoro from the abundance of the heart the mouth speak very true mundu agigwitha ngui ino tika kumuruma ena thina wa maitho tondu ngui ni ya maguru mana no rathi na meri niguo number 2 ni kagui kamwe kauma ngoro tondu ni kwareithagiria tugui itwacomoka mundu ucio muiguire tha niguo never trade insult and never argue with a fool because people might not understand the different Tukirathimwo ni Ngai baba ndakena thank you muno na ndakena muno ndakena that was a great show arata ko the aria matwiroragira niguo Ngai amarathime niguo na subscribe mugike uguo uga niguo thikire thino wa YouTube YouTube ino ri mwike uguo uga mu subscribe no gikienda kunjariria kado DMC mumu muno na ni thikanaga ungiaga mundu wa guthikira mundu wanyu ringi utarathia kanitha to ndikoragwo na bata no cio wakua ngoragwo na bata na aria moka mathiko okay niguo na nginyithanagia mohiki mundu era kunyithanio hiki very true na license na ndi muhe marwo ni thirikari ya Kenya ndi mutambure ni thirikari ya Kenya tigane we uhuthagia nie indi nda riu no gukorwo ati ni ukaga hau na ni nguhuthagia na riria wabathire America mami akua ni ahikirie muthungu koguo mami munini ni muthungu please ukaheaga gitio kuhuthagia bishop no uguo ranje no na giti kiu andu aria mendaga guikarira
Nenge. Niyo yitaga nyomba. Taru ndauma nyomba. Nginya akaguthaitha riu nginya rimwe. Ndiraciria ndiwe kana ndethamba. Tabaka nginya rimwe muthuri uyu ni kumuthaitha ndimuthaithaga. Ngaruta wira munene nginya kumugira na guku. Ya. Tondu tini wendete. Ni uria njikaga. Na gutire mundu ngeka uria njikaga thiini wa thi. Niguo. Kuria royo ngehota gwika. Very true. Yeah. So by the haune ndanyito. Ndanyito undu ucio. Yeah. Otherwise Ngai akurathime. Amen. Namba yakwa ya thimu mundu ungienda kunyita ni 0723 905852. Wenda kumenya ringi riwaidi hau waigua. Ni ukumeigua. Wenda kumenya maritwa ma M-Pesa jikirie kindu. Niguo. Ni manyendete mbia. Thigo. Mundu we hau ungibatara MC Bishop we haha. Na maundu macio mothe Bishop watari. Ungikorwo hihi ni urenda counseling. Kinya gutinithia kiande ni njui. Ni ngerengeire nyina aru kiande. Haiya na ninde gufuata rimwe ugithi handu kuthia na nie menye uria gitinagia. Ti oke okobie ke marungo. Ndungitinithia kiande utatiniirie mukaguo. Ndio hanene. Nitakurugamirira mundu uhiki na wendo ikite uhiki. Kana kirugamirire mundu kiria. Kirua. Okay. Tithia ogo ni kuri makinya. Na ndi muthuri wa kiama. Nie ndi wa horio. Okay. Ndi muhorie ni athuri. Nikio murugarugo wathirire. Ni ndaigu. Anethia kiama. Okay. Kushire ni muigwa ha. Na ku kiama-ini ni nyuaga. Ni gukoragwo na soda. Gukena ni andu aria mateciragia uru ngoro tondu makona Ngai. Ndigwicirie. Ni ugwiciritie. Ni hinya muno. Ni uhuthu mukoranwo na Ngai. Ndio ngihetwo begi tuka discuss. Umejikirie mbere nigetha njike research. Ndiendaga kurugirira kindu itekite research. Niguo. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. God bless you so much. Thank you, bro. Roli aitoga ya murathime muno. Nitumwendete muno. Asanteni sana. Na muririkane ati ndina broti ndiramwenderia kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Nditigitie broti nyingi kuria Kithioko. Wihike na hinya star na thira. Namba ya Tayari ni 0715 99 99 09. Broti icio ci handu hega muno. Ndirakwenderia ciringi 160 cash na mundu kugura na installment ni 180. Wigirire deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6. Nguraga kambuni ino twatindikana na uri miaka ya thi guthire yo ina uguo we na gitumi gya kumehoka tondu ndire ndaigua ati mundu age complain ni undu wa taitwaga ni undu wake apana. Customer othe ni makenaga nginya riria mathie site na every Saturday aikorwo ni kwenda guthie site visit every Saturday. Taru Saturday no kwina andu magathie site hurana mbeo ya thimu nigetha ubukirwo giti nigetha agithie site na ndurihagio guthie site. So God bless you so much. Nitumwendete muno mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Erori aitu nitwamugeithia muriega ithuĩ turiega muno erori aitu na investors aitu mwe karibu sana muthenya wa umuthi twi haha ndi haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited. Twina director na Mr. Kamori na aga nituoka mugunda na ihenya muno ni thutoro ru turari na ha ngwiziria indo ici citiraikara thikũ ici na ngagikena muno tondu ni ndirakiona ni gikeno gitu ni riria andu maragichangamka uguo na andu aya ni matwihokire o gutwihoka nyonaga moka site actually ona ringi ni maguraga matokite ringi waigua niguo kwa site imwe ugakora indo ni ciathie na ni ciathira haya ndina mundu uranjirite tariki 28 ni ngoya broti igiri akuria kabadi atiriko kwa ukanda urenda kuga icio riu ni iria twetaga stories za jamba tariki 28 na uko hota ukago tari ona guku na ngagikena muno muno ni nginya pro jiguaga Kamori agiciita product iria director aratwethera tari guku ni urona uria mugunda ucio hana kamugunda ga flat wega muno na irio guku wanjira ici bebe wanjira na stininite wiki igiri ciukite guka twina mugunda mwega muno muno twina guo muthenya wa umuthi farafara haha haha niho tupakite ngari no maundu macio mangi riu ni mugwitaririo ni director na Kamori. So mko karibu sana na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno. Uyu ni mwaka wa kana urathie guthira itiguo na kwi maundu mangi utangikihenania kana ucuriria ndukarati ungienda gwitikia ri ikuruka
kuria kienda video ici ciakwa ciothe wona riria twambanirie na tayari na tutiri twakorwo na issue o yothe either ya taito kana ihi customer ucio ni araririo uru ararumwo araharacwo kama uringainia muheire ngoro njega ya kudiru na customer ici na nituthiete oro wega uguo ndukaigue wina thina kuigithia na kambuni ino ugikorwo wi hau hihi ni ukuona ringi video teno ukorwo wi kunene wi diaspora ndukaigue wina thina ona hanini nitukoragwo na njira njega muno ya kuhandle undu ucio undu kuhota kuriha broti na ona taito igagukinya uri oku na ngwiraga maundu maria kuona haha video ine no mo walk ground ukumakora so reke tugeithio ni Kamori tucoke tuthie na mbere Kamori ke tugeithie gaka ndio reke okay nyita mwiroreri wa Saimo K TV ndimageithie Saimo niguo na ndimere turi okuo na wira no turautindika niguo na uguo kumeraga nima iyo itagwo we have passed the test of time niguo no wire mundu ndutaga taito na mieri eri niguo no ru mieri eri yathira niguo angihota go prove nima ni urutaga kana ndurutaga koguo ndimacokerie ngatho ni gutunyitirira thabari iyo matunyitirire yo waiga ya miakena nitukenetio muno nio na ithuo to ria director amahakikithagiria tutikana mangusha twakwira taito ni mieri eri tungithie tu face ga challenge ni mekwirwo ikinya mweri wa gatatu tuthiete muno taito tukamahe ngioe kanya gaka ndimacokerie ngatho ni kugura mugunda wa kabati mugunda ucio ni uragurirwo na ihenya muno no na kio kirakirio kindu kiega ndikimere uri urahitukirwo ni kabati ni ni njitikitie ni gitumi kia Ngai ni Ngai uratumire ahitukwo ni kabati oke ehoere guku tondu mugunda uyu naguo wawona no mwega na ni mugunda urakura irio niguo na director ni agwe to take through ndikimere taito kama kawaida ni turutete taito iria iraikarite iracereirwo kidogo ni cia musingi no riu ni irokire twina kiriko nao niguo mweri 10 wa Mei hena kaundu andu a musingi tureka nao maire taito ciao koguo ndikimere maikare mtamboni na mundu oria twikaga after gutaririo ni tugukiaria mo niguo ngimere mathogora oria mekuriha niguo yes asante sana ni urioko utwaranaga na andu aya by the way maugaga ni muthuri muhoreri muno actually mugaga mwanake ni ndauga mundu na ni wikaga wega muno ndire ndaigua ati waririe mundu uru kana ukamucokeria na njira njuru so God bless you so much director karibu sana asante andu akume haha riu niguo riu ambere ni kumageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani guo tori urakiona Saimo Ngai ni aturathimite niguo tondu tukoretwo tukihoya muno tukorwo na mbura niguo na ithuĩ Saimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura niki ni undu wa kuria muraingira no ithuĩ nĩ tũhoyaga mũno mbura niguo tondu ona hindi yo mundu ni egugiuka none mugunda Saimo na giki ndirenderio ri kwa ira ni kuga ndikaingira ringi niguo koguo ntucokeirie Ngai ngatho muno ona ni undu wa kurathima migunda itu na mahiu maitu magathima agiriire niguo na tugacokeria ngatho andu aya Saimo makoretwo tutwaranite wega utoria ngwiraga tutiagaga eri atatu mena challenges no aingi ao ni matwiraga ithuiri twinegite ga challenge haha no ni tugubanga niguo na koguo tugacokeria Ngai ngatho na tukamacokeria muno na ni tumahoyagira muno niguo undu ucio ungi Saimo riu twi kundu guku turagwita Kithioko phase 8 niguo na kundu guku Saimo no tukite ringi tondu mugunda uria ni ithuĩ twendetie na kundu guku Saimo otoria ngwiraga turio eneo itu ya iria na uki na riu ni urona uria guthakarite niguo na kaingĩ otoria ngwiraga mugunda uyu ndakuruta haria Nairobi niguo ngurehaga ngakwira woe barabara ya Garissa Road wina ngari yaku kana wina matatu ikukinyia handu hetagwo Maturu niguo wakinya Maturu ri akowi matatu-ini ndugacuke niguo no umenye no wakuhiriria uthie ndagika ciaku ingi 10 niguo uhituke mukawa munene muno witagwo Thatha Hills no hituke handu twitaga
border control unit niguo cio nicio features iria nene muno ukinye center-inĩ ĩtagwo Kavenge Kavenge nĩ ga center kanini ke mbere ya ũgĩkinya Gĩthioko taũni ĩrĩa ngwĩraga ya Sirius niguo wakinya taũni-inĩ ya Gabenge rĩu okorwo wĩ matatũ-inĩ nĩ ũkumĩra hau niguo no okorwo ndũrĩ matatũ-inĩ wĩna ngari yaku rĩ woe rĩu guoko gwaku kũrĩo niguo ũkũingĩra 1.5 kilometers niguo wona waingĩra 1.5 kilometers wĩ mũgũnda niguo kũndũ kũu Saimo rĩ gwĩraga twĩ maĩ gũkũ maĩ mekuo gwĩ thitima ciĩ harĩa haha area ĩno nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo na aya marakire haha na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona na tarĩa nĩ arakire perimeter fence thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ciĩ haha no kũgucia cingĩre maĩ magereirio haha Saimo thukuru wĩ haha o haha thutha hanini he cukuru mũnene na he center ĩ hau ũrĩo hau o haha wahĩtũkaga barabara kau ikũrũka ũguo hena center koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ nĩkĩo ngĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ wendaga wetherere o kaũndũ gũtirĩ ngaga neighbors mekuo mũgũnda ũyũ ngakwĩra Saimo ũngĩenda kũrĩma nĩguo nĩo ũrĩme rwa mbembe ũngĩenda gwaka ũikare nĩ gwaka ũikare ũngĩenda gwaka go down nĩ ũgwaka kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ to gũtikĩrĩ na ngari ingĩ iragĩtĩa no na rĩngĩ mĩake wega oka nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ no ta ũrĩa ngwĩraga Saimo kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ gũrai atĩ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgaka aca nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ gũra na wake akorwo ndũrĩ na ũikaro ndũkaigua atĩ wasiwasi gũkũ gũka na ũikare na wone indo iria ciothe ũkwenda nĩ ngwĩraga when it comes to services ngakwĩra taũni ya Gabenge ĩ hau no kutikuo kũgĩra cukari ũkũgĩra haha cukari maguta nĩ mathirire ũkũgĩra o haha wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra katuthi gaku ũkũguthũka haha matu kĩndũ kĩu na mwingi kĩndũ kĩu kĩa goro na ngakwĩra area no gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩona na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ kũrigicĩirio nĩ mataũni nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matu twĩna taũni ya Gĩthioko twĩna Mwingi twĩna Gabati mwena ũyũ wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya Masinga iria maĩ marĩa tũmetaga atĩa Macongea koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ gũtirĩ service ona ĩmwe tũngiuga gũtarĩ harĩa wakinya harĩa Gabenge he borithi thukuru ndakwĩra ĩho koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ koguo tũkera andũ aya aitũ broti ici nĩ irathiĩ na rĩmwe tũthiaga tũgakorwo rĩngĩ gũtironeka ũguo tondũ tarĩu nĩwona nĩ twakinya mahinda-inĩ ma kũrĩma rĩngĩ andũ marĩma nĩ maigaga rĩu tũtikwamba gwĩka atĩa koguo tũkera mũndũ wĩ hau ũkawĩke atĩa ũkawĩigithie na ithuĩ tondũ na indo icio indo iria tũkũheaga indo affordable ũkũigua Kamori akiuga ũigue nĩ kĩndũ very affordable koguo tũkamera me karibu mũno na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ ona ithuĩ tũinvestĩte kuo o ta ũrĩa ngwĩraga indo citũ ikĩrĩ o eneo ĩno no igĩkorwo itarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ no ikĩrĩ eneo-inĩ ĩno koguo nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega for investment no tũrĩa tũmeraga nakwĩra kumara Tamak is 1.5 kilometers no bara ĩno mbura ĩrĩa ĩrarĩte kiura Saimo he handũ wona twakwama hatirĩ handũ ona hatwakwama hatirĩ handũ no kona ngari nini atĩa no igũkane kinya thĩinĩ harĩa ndona he horu piũ nĩ handũ ndakinyanga Maria Maria ndakwĩra koguo tũkamera me karibu mũno na tũkamera maigithie ona ihenya tondũ ta ũrĩa tũraiga
riu ngwiciria economy no irathie giukiraga kidogo ona mugunda wa Kabati wiki ni muthiru niguo ona ndigwiciria ni ukunina wiki ingi ona Kamori arehe andu guku ri mugunda ucio no weka atia niguo wathira gutumakera me karibu niguo na tukamahoera Ngai ati ona ucio he handu hatithitie Ngai amuteithie niguo akorwo ana kindu nigetha tuigithie twi hamwe niguo yes asante sana director thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ni nginya ni kuigwa ni umahoya muno muthenya umwe turi ukaga mahoya Simon kamera-ini makione ni ma director ni mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwi kwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina mugunda toyo haha tondu ni season ya andu kuhanda gwiciria ni marakiona uria guku kuhana ni kundu kwega muno mundu angirima mbembe uguo ciukaga na ihenya muno by the way kundu guku mundu angienda kurithia ni kundu kwega piu na riu ni kwenda Kamori atuhe mathogora ma kundu guku na mundu hihi ungikienda kubuka kugura tumenye uria angihota gukinyira Tayari Lands and Housing ni ndacoka mwiroreri wa Simon K TV undu turawita Kithioko phase 8 tugatinia 50 by 100 tukendia na mathogora mega muno Simon K uria ukugura cash ni 100 ria 60 mugunda na title peke yake 160,000 hizo ni Kenya shillings yes na kiori oguraga na installment tuga mundu wa installment ni uri obukaga na kuma 50,000 ici ingi o mweri akariha kindu kidogo mieri 6 igithira akarikia kuriha na akekugura 180 peke yake no 20 tuongererwo yes na ni mugunda na title gutire bia ingi tugacoka gukwira gutire bia cia site gutire cia title mundu ariha no title yake atuhe document iria twetagia gibande gabica na KRA pin certificate mieri 2 igithira ugakorwo na title ugeterwo title yaku ndikimere wona video ino otoria twikaga Simon riu ni mamenyete wona video hura thimu 0715999909 tugutumire map uthure kia giaku tukuhe account number urihe tukuhe receipt tukuhe sales agreement mieri 2 yathira tukwitire title yaku eni akorwo wi diaspora utumirwo title yaku nake mundu wi guku ni try encourage andu muno Simon mundu wi hau na wi available tucerere ona office tukoragwo Thika Gatito Mco Plaza building twi 3rd floor room 302 tucerere nake mundu uri oku wi available ya tunyite na namba ya thimu tubangane mundu oke site ethurire kia giake na arihe twambie thabari yes asante sana bwana Kamori na ni wakiigwa broti cio bei ni very affordable kulingana na haria urenderio mugunda sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako kana ni baraka kana ni bahati yako bana njaga ciothe so asanteni sana mko karibu sana ni twamunyita ogeni na riu ni tugwicemania hindi wengi ukimake sure wona video ino we mwiroreri wakwa nithia kwira he mundu raugaga eterere mwizo wa mweri riu oneno agagweterera aga kwaga gukamikora wakiona video ino by the way namba ni weyo 0715 999909 make sure na wahora video na ihenya onakorwo wi kunene ngwiraga ni wega ukagwo tumirwo map tumirwo ga video guo miaka yo turutite wira haha ri ndungiaga gutwihoka kwaria ma na tutiri nduri waigua ati mundu a complain ati akauga i kambuni ya Tayari irekire uguo ona ungiona video ino okorwo ati ndukuhota kwirehe muthenya ucio kana ni ate Kamori mundu no abuke mufange muthenya wa site kaingi site nyona amukaga Saturday uke wone mugunda na maundu maria mothe urona haha video ini no mogakora guku so mko karibu sana asanteni sana thank you